Arutwo milioni 1.2 nio maikarire kigeranio kia grade ya gatandatu gatagati-ini ga tariki 28 na 30 mweri wa 10 mwaka muhituku. Maumirira ma kigeranio giki riu ni marekereirio KANJU ya igeranio kuhitukira rurenda rwa X ikianirira ati mathukuru ona ACIARI riu no makinyire maumirira maya kuhitukira rurenda rwa KANJU ya igeranio rwa competency based assessment kana CBA. Collection point Westlands D CCS. Muciari agenda kumenya maumirira ma murutwo afatie guthie rurenda-ini rwa KANJU ya igeranio kuhitukira cba.knec.ac.ke ashagure poto ya KPSEA kana KILEA, poto ya higuka, ashagure kurora ripoti ya maumirira ma kigeranio na muthia ekire namba ya kigeranio ya murutwo iria kumuteithiriria kuhingura maumirira ma murutwo. Kuringana na KANJU ya igeranio, maumirira maya magayanitio maita matatu. Ripoti ya maumirira ma mbere ari ya murutwo, ya keri ari kuri mathukuru na ya gatatu ari ya kibururi. Ripoti ya arutwo ni ya guteithiriria gukurana uhoti wao gukinyaniria mathomo thiini wa ngathino ya mathomo. Riri nayo ripoti iria tumirwo mathukuru itanyitwo guteithiriria arutani guthinga mianya ya kimathomo na kugacirithia mathomo ngurani. Riri nayo ripoti ya kibururi itanyitwo guteithiriria anyiti itemi gucaria njira itiganite cia kugacirithia githomo, kwa muhiano kuongerera namba ya arutani mathomo-ini ngurani. Thengia ya kurekererio kwa maumirira maya, thukuru nyingi ona ACIARI matinahota kumakinyira makigweta mathina ngurani ma kimitambo. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadiro.